Wa Isaia 3 mũhari wa 10, Isaia 3 mũhari wa 10. Na thĩinĩ wa Isaia 3 mũhari wa 10, ngwenda kumĩrĩria andũ arĩa athingu. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, ĩrai arĩa athingu atĩ nĩ magakena, nĩ gũkorwo nĩ magakenerera maciaro ma wĩra wao. Ĩrai arĩa athingu nĩ magakena, nĩ gũkorwo nĩ magakenerera maciaro ma wĩra wao. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, no nyende kwarĩria mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, mũndũ wothe ũngiuga ti itherũ kũna niĩ Wakarura nĩ njoine na Ngai, ti itherũ kũna niĩ Wakarura ndĩ acio meragwo ĩrai arĩa athingu marigĩrĩrio mao nĩ makarĩkĩrĩra wega. Nĩwe ngwenda gũkwarĩria, ngwĩre no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ruo rũcinĩ rũrũ rwega, no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa season, nĩ twerwo o ũndũ na ihinda rĩaguo, no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa season ya kũigua ta kwĩna frustration thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa season ya gũte kana kũ lose maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, no ũkorwo ũrĩ season nditũ mũno makĩria ya kwaga kũrĩha nyũmba, ndũrahota nginya kũrĩha nyũmba, ndũrahota kũhe ciana ciaku irio. No nĩ ngwenda ngũririkanie maandĩko macio me thĩinĩ wa Isaia 3 mũhari wa 10: ĩrai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio mao hatarĩ nganja nĩ marigĩrĩrio mega. Na ngĩaria ciugo ici, nĩ ngũririkanaga ingĩ ci thĩinĩ wa Jeremiah 29:11, tũthomaga mũno atĩ niĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩnamo igũrũ rĩanyu. Ũguo nĩ kuga atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũragerera ruo, meciria ma Ngai nĩ gũgatũhe rũciũ rwega, meciria ma Ngai nĩ gũkahe mũndũ ũcio mũthingu kũna kĩrĩgĩrĩro, meciria ma Ngai nĩ gũkagiria mũndũ ũcio mũthingu maithori, meciria ma Ngai nĩ gũgakũhe mũtũrĩre ũcio we wendaga. Na koguo kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtĩkĩrie njarĩrie athingu aya marathikĩrĩria, ndĩmere rũciũ rwao nĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩre no ũkorwo ũgĩthĩnĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no rũciũ we nĩwe ũgakorwo ũkiuga ngemi. Ngũririkania ũhoro wĩgiĩ mũtumia wetagwo Hana, ũrĩa wakoragwo ũkĩnyũrũrio na akamenwo na agathekererwo, no marigĩrĩrio make aheirwo Samueli, na to Samueli tu, nĩ Samueli mũthĩnjĩri Ngai. Ngũririkania ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Juthubu, thutha wa kũigĩrĩrwo ona kuonekana ta atarĩ mũndũ mwega, marigĩrĩrio make Ngai abangĩte agatuĩka prime minister. Na koguo ndĩrenda kwarĩria mũndũ mũthingu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na we ũrĩtwo nĩ hinya, we nĩwe ndĩrenda kwarĩria ciugo ici. Na we ũrona ũkinyĩte mũico, we nĩwe ndĩrenda kwarĩria ciugo ici. Na we ũrona ta Ngai atarĩ mũrĩhi wega, we nĩwe ndĩrenda kwarĩria ciugo ici. Na we ũrona ta Ngai arĩ mũrĩa ng'ũrũ, we nĩwe ndĩrenda kwarĩria ciugo ici. Ngwĩre ĩrai acio athingu marigĩrĩrio mao no magakenerera, marigĩrĩrio mao nĩ mega. Meciria ma Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio mũthingu nĩ meciria mega magũkũhe kĩrĩgĩrĩro na magũkũhe rũciũ rwega. Hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Ayubu arakorwo agĩthĩnĩka, ona arata ake mageciria nĩ atigĩtwo nĩ Ngai, Ngai arona mũbango mwega wake wa kũmũhe rũciũ rwega, wa kũmũhe airĩtu athaka, wa kũmũcokeria kĩndũ na kĩngĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Sara aronekana tarĩ thata, na mahinda make ma kũgĩa mwana makonekana ta matarĩ ta mathira. Maandĩko marauga ĩrai ũcio mũthingu nĩ atĩ Ngai nĩ amenyaga o Sara no agacoketwo nyina wa mũndũ ũgwĩtwo Isaka. Na koguo we mũthingu ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, we ũtete mwĩhoko, we ũtete kĩrĩgĩrĩro, we ũrona ta Ngai arĩ waiherithia, we ũrarigwo atĩrĩrĩ, Ngai ũndutĩte kũrĩa guothe ũndutĩte ũkanginyia haha nĩgetha ũndirike, I am here to remind you atĩ marigĩrĩrio maku nĩ mega, marigĩrĩrio ma rũciũ rwitũ hatarĩ nganja nĩ mega. Ithuĩ hoki Ngai kũna, ithuĩ tũigĩte mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai ũyũ ũtahotagwo, ithuĩ tũigĩte mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai ũyũ ũtamenagwo, ũyũ ũtangĩthi kũhakwo, ũyũ ũtangĩthi kwĩrwo ciugo njũru, ũyũ ũtangĩtũcambia kũringana na ũrĩa tuonekanaga, ũyũ ũtũĩ o mũndũ na marĩtwa make na akamenya ngoro citũ na akamenya meciria maitũ. Araiga atĩrĩrĩ, marigĩrĩrio maku we mũndũ mũthingu nĩ ũkarĩkĩrĩra wega, gĩtũmi nĩ ũkarĩa matunda ma wĩra waku. Ĩ nawe mũndũ mwaganu rĩ, ũkarĩkia atĩa? Ũkarĩa o maciaro ma wĩra waku. Ĩ narĩ korwo tweruta gwĩkaga wega na tũmenye atĩ Ngai nĩ onaga, na tũmenye atĩ gwĩka wega Ngai no agatũma tũrĩe matunda ma wĩra witũ. Na ngũririkanie arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩarĩrwo wega nĩ rwĩmbo rũrĩa twakorwo tũkĩigua atĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Na koguo we mũthingu ũratũthikĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũrarĩra na ũgacakaya na ũkaigua ta ũtiganĩirio na ũkaigua ta andũ arĩa aganu marathiĩ na mbere na kũgacĩra ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi augire, I am here to remind you marigĩrĩrio maku nĩ mega. Mũtungatĩri ũrathikĩrĩria, ũraigua ta wathire ministry kũhereka, marigĩrĩrio maku nĩ mega. Ngai no akareka ũkarĩkia wega. Ngai witũ nĩ mũrĩhi na nĩ mũrĩhi wega. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo na rĩtwa rĩake rĩroambarara mũno makĩria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.